Kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Kajiado nĩ kwĩ igongona rĩa gũkũngũĩra kũrĩkĩrĩrio gwa gĩthomo gĩa kũgacĩrithia ũtongoria wa arũme rĩtabanĩirio. Katika jamii tunajua kwamba watu wengi wamepotea, lakini kupitia mafunzo kama haya mimi kama director najua ya kwamba familia nyingi zitaponywa, familia nyingi zitaenda kukaa katika upendo, hasa tunapoona wanaume wetu wanakubali kuingia katika mafunzo haya ambayo ni Christian Men Fellowship. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ arũme nĩ matambĩirio bata wa gũcokereria wĩra-inĩ wao wa gũkorwo atongoria a family na kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Vijana wadogo wa Gen Z siku hizi wanasema ndoa ni scam, lakini sisi tunasema kwamba ndoa ni misingi ya Mungu na matendo ya Mungu katika maisha ya binadamu. Na kwa hivyo wamama ambao wamefusu siku ya leo na wazee ambao wamefusu siku ya leo tumewafunza misingi ya kuheshimiana kutoka kwa manyumbani, ambapo mzee anazawadi mke wake na mke wake anamzawadi mzee. Nĩ gĩthomo gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia ũtongoria wa arũme na gĩkoretwo gĩkĩheanwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe taũni-inĩ ya Kajiado. Wazee wakati wanakuwa wanasoma neno la Mungu, unaona mboma zinasimama na hata watoto watakuwa wanaendelea vizuri, maana watakuwa na upendo kwa wake zao na watoto. Oho arũme aya nĩ makoretwo magĩthomithio bata wa kũhũrana na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ciana ihikithio na kũgĩa ciana tene na koguo itirĩkagia mathomo mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.